Gatundu nĩ ngatho rĩu tũthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Gatundu nĩwe board chair. Correct. Na wĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ gũkoretwo kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno ũhoro wĩgĩmainie na thibitarĩ ona o ũyũ wa Gatundu hihi gũikaire atĩa gwa kahinda gaka? Njuge atĩrĩrĩ, we ũguo waiga ũma nĩ atĩ nĩ niĩ chairman wa board ya thibitarĩ wa Gatundu, na nyambe thathaũre njuge chairman wa thibitarĩ nĩ non-executive na representaga mũingĩ, koguo niĩ ndĩ hau ndaheirwo wĩra ũyũ, ndapointirwo nĩ governor nyendete mũno ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi, na akĩhe wĩra wa kũrora, akĩnjĩra nĩ ndirikanaga hũrĩire akĩnjĩra JJ Mheshimiwa JJ nĩ ndĩraigua Gatundu ĩngiĩte mũno na kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩ ndakũrora na ndagũthikĩrĩria nĩ njiguĩte na ndathikĩrĩria kũringana na ũrĩa njiguĩte niĩ ndĩrona thĩna ũyũ no ũngĩndeithia, na ngĩmwĩra hatirĩ thĩna tondũ niĩ nĩ njũĩ ũtungata wa mũingĩ ndũgĩthiraga rĩ, ngiuga nĩ ngũmũteithia na nĩ ngũgeria gũthondeka harĩa niĩ ingĩhota kũringana na hinya wakwa wa ũrĩa ndĩrona na ũgĩ wakwa. No mũno mũno nĩ ndakorwo ndakwĩra chairman wa board nĩ non-executive tondũ kũrĩa nĩ kũrĩ medical superintendent, nĩ kũrĩ hospital administrator na nĩ kũrĩ leadership ĩno ĩngĩ yothe ya thibitarĩ. No rĩrĩ niĩ ndaingĩrire hau ndeithie na andũ arĩa mararamiko na make sure nĩ ndĩra represent andũ a Gatundu na arĩa othe mokaga thibitarĩ ndĩ mwena wa mũingĩ. Koguo ndaingĩra twaheirwo marũa ma appointment mweri wa ĩna last year, April last year, koguo twanjĩrĩirie ũtungata hau May. Ndaingĩra ngĩkora mathĩna chungu mzima, o mathĩna marĩa mothe maingĩ marĩa me thibitarĩ-inĩ citũ, tondũ thibitarĩ citũ nĩ ikoretwo underfunded na igakorwo cina tũmathĩna here and there. Koguo ndaingĩra ndakorire kwĩna mathĩna department yakwa ciothe, ngĩkora wa mbere workers aitũ arĩa metagwo casuals matiarĩhĩtwo mĩeri ũmwe ũrokaga wĩra mĩeri 24. Yo nĩ mĩaka ĩrĩ. Na andũ acio ra expect nĩo marĩroka gũthambia, nĩo marĩroka kũhata, nĩo marĩroka kũrora thibitarĩ ũrĩa ĩrathiĩ, na nĩ thibitarĩ ũtarĩ mũthambi ũrĩa ũhana. Na ndakora andũ acio ngĩambera tũkĩarania na wale waingĩ nĩ arĩa akuma kũrĩa gwitũ Gatundu, tondũ nĩ mĩcara yao ti mĩnene, koguo nĩ andũ arĩa moimĩte ma area maitũ marĩa marigicĩirie Gatundu, nĩ area ndĩraria ũhoro wa area ya Ituru, area ya Gaithece, kũrĩa wa Mwangi, Mũthĩga, Gĩthũngũcũ, area mau kũrĩa Gĩtharuru na area mau marigicĩirie hau Kĩrangarĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo ngĩona nĩ andũ akwa na nĩ andũ arĩa magĩrĩire gwĩka atĩa, koguo ndathire ngĩaria na ngavana na tũkĩambĩrĩria kũmarĩha, nĩ tondũ mbia ciao cioyagwo nĩ thirikari twarĩhe, koguo magĩrĩire kũrĩhwo. No nĩ kwarĩ na challenge nĩ tondũ mbere ĩyo nĩ kwarĩ na mũfumo ũngĩ mbia ciambaga gũthiĩ National Treasury. Ciathiĩ National Treasury nayo thirikari nene ĩkarega gũcicokia no nĩ twarigundũrire mũtaratara ũngĩ wĩtagwo FII, koguo nĩ Facility Improvement Fund. Koguo tuoyaga mbia kĩrĩa twathũkũma kuma Gatundu gĩgacoka nĩgetha tũhote kwĩ maintain. Koguo tũkĩdeal na ũhoro ũcio na tũkĩrĩha andũ aitũ, na nĩ njũĩ andũ aitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ arĩhe, na onakorwo twĩna arrears nĩ ya mĩeri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ, na nĩ ngeragia mũno kumatetera na kugeria gũcokereria kĩrĩa. Kumia hau tũgĩkora thĩna ũngĩ warĩ ndawa ũgakora mĩtaratara ĩrĩa yarĩ hau mbere nĩ kwagĩragwo ndawa na ũmenye andũ aitũ nĩ ibo. Ngari ĩrĩa yaingĩra na ndawa thibitarĩ ĩkoima nacio. Na nĩ tũnyitĩte na twĩna cases irathiĩ na mbere kwa DCI kwa kũrĩa Gatundu, atĩ ngari ĩingĩrĩ na ndawa cia rekondwo nĩ ciaingĩra ĩgacoka ĩgacomoka nacio. Koguo mũikari wa Gatundu agĩthiĩ thibitarĩ gũtirĩ handũ agĩkora ndawa. Koguo tũgĩkĩra system ya kuonania atĩ ndawa imanenjagwo nĩ mũndũ ũmwe, ciaingĩra tuka make sure nĩ ciaingĩra na ciekĩrwo system-inĩ, na cioima we no we responsible, nĩgetha tũngĩkaga ndawa ĩmwe nĩ tũkamenya nũ tũkũ. Tondũ hau gabere rĩ gũtiarĩ nĩ gũkora kũrĩ o mũndũ wothe no arute ndawa okorwo wĩ pharmacist, rĩu na igakorwo cina thitoko kũrĩ cikũrĩa ward, kũrĩ cikũrĩa central pharmacy itũ, na kũrĩ cigũkũ pharmacy cia dispensing. So tũkĩamba tũgĩthondeka hau, na ningĩ tũgĩ make sure atĩrĩrĩ ndawa nĩ iroima nĩ tũracionda kũringana na
needs citũ tukiaria na pharmacist uria wikuo tukiuga ndawa turi ondaga na kuringana na needs cia andu a Gatundu itondu no ukiwonde ndawa ya malaria na malaria guti riu igoka ikarathi twegeka atia ika expire koguo tukiambiriria kugonda ndawa tuthiite tugeretie ku improve tukageria kurora andu aria maroka thibitari ri maroka na mirimu iriku maroria maretia ndawa iriku ni ndawa iriku marahuthira riu ri tutire turakinya haria tukwenda no ni turageria ku make sure ati onakorwo ndawa itire kuo ciothe nima ni mirimu iria common ya andu aitu ni turageria kumarehera ndawa cicio nigetha mundu oka Gatundu akathondekwo na akainuka na ndawa riu ri ni kira ingienda kwirira andu aitu ni atiriri tutire turakinya hau na ni njui tukiri ona andu ona andu aya turaruta wira nao kuri o andu maratukungia wara here and then ndakwira tutikoragwo thibitari no ni njiraga andu aitu makaripoti ona ta riu kuria Gatundu ni turi report office itu ya chairman na ni turi report office ya MCA wa Ng'enda ati ungithie wathie thibitari wero gutire ndawa ugathie ugakira hau mukira wabici ya MCA hau mukira na itu guku thibitari ugakira hau ukaiga ngwendaga na dinero tondu no itari wona magitagitari no mogi tondu ni gukora ringi urenda ndawa ya mutwe headache no no na Panadol na mara moja ciothe ni cia mutwe koguo akora urandikirwe ria itari kuo no twina riu ri maundu mara turageria kuhurana namo ndikuga ni tukinyite haria turenda uhoro wa ndawa no ni njui twi njira-ini iriku iyo